urangurira ki ushima shuri shima shugo shuri ya igere shinyitanete ane kuri kagwo muno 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 mushokeri ate ani uni jokerire na matorotoro agora queremos post nya benine diri umwe ewa ndo mashoma ki moka gaki duda na gidhi matu nirio ndiciririe ugishiga ohoro no turi niyo yari horo yakwa ya mbere niyo gutwikate ni ndekira bathi ndi haha na muthenya ucio my wife ndari ho rĩu nĩ ndonaga twana roje tũingĩ mũno social media na nĩkuo ngĩtindaga koguo tũmwena tũgĩũka no ndĩtuonaga no onake agagũka nĩ twaiguithanĩirie atĩ ndegũkorwo na nĩ ndaugĩte mũthenya ũrĩa ngai akandeithia ona niĩ haha nĩ ngamũrehe na tũmũcelebrate ũguo tweka na ngoro yakwa nĩ yake na mũno nĩgetha arata akwa matikanahũre dinameta nĩ ũnanjĩrire Brandon arĩ ũkũhota gwĩta ĩka atĩa ĩta ondũ twatinda twĩ bice mũno ndĩ nĩ nyuma MC gwakahũra ũguo ndikũhotaga ona rĩmwe nĩ kinyire hĩndĩ ndahoria thimũ ndauga ũrĩa gũgũthiĩ reke gũikare guo njokeria aciari akwa ngatho mũno Ruth na Jason ngwenda kũmwĩra ngai nĩ oyaga mũndũ nĩgetha tũthiĩ nĩgetha twĩke ũhiki ndegwa na nĩ kũgĩcokeria ngai ngatho niĩ na mũirĩtu ũyũ mũrona haha ũyũ nĩ mwaka witũ wa 12 nĩ mwaka witũ wa 12 na no tũragĩtĩkia ngai rĩu nĩmo nĩ kũiguaga mũkĩndaranga gĩgagetha ngai na ũgakĩona rĩmwe no sawa ngonona namwe ani nĩ mũkũndara ihinda rĩrĩ tondũ nĩ inyuĩ mwĩho no he hĩndĩ mũkũbatara na niĩ gũka gwakwa mũkĩnjũrira gũthiaga na kĩ na mbere ngwenda gũcokeria ngai ngatho mũno ũndũ matukũ macio niĩ rĩmwe nyonaga tũũndũ tũmwe social media ngarigwo kana nĩ gwakwa na rĩmwe ngarigwo kana nĩ mũciĩ kana hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Triza mwĩrĩ wake ũrahũthĩragwo hwaĩ handũ hangĩ no ti ũrĩa ndĩratigĩte gwakwa na ti ũrĩa wĩ gwakwa ũndũ na gũkũ nja rĩmwe andũ nĩ maragia nĩ ũkarigagwo ndeto icio ciumĩte kũ na nĩ ciaũ tondũ nĩ waigua biũ biũ wethima tondũ ratiri ama ya gwĩthima nĩ ngoro yaku tuge na ndũkana gĩkorwo ti gũkũndaraga na atĩ nĩ waikiri atĩa he handũ wathomete kana tiguo tuge ngĩigua mwĩ aro mũrathima mũno na Triza ĩno nĩ pĩcite yakwa ĩno na niĩ ndĩ mũritũ gũikaranio na niĩ nĩ tiwega ngiugĩre haha na ti andũ aingĩ mangĩ nĩ understand no we nĩ nĩ understandaga niĩ gũkwendithĩria tu matukũ maingĩ ũmũthĩ nĩ kũririkanaga he kabica ngwĩkĩrĩte hĩndĩ ĩmwe twathiĩte gĩthĩi ĩĩ gatingĩagire ho nĩ mũratu atĩa ũka haha ndigae stathi kwanja ũratũkoririe ũguo kaingĩ mũkĩrĩra onake nĩ ũke yagũka kanake eko mũraya niĩ ndĩ mũrathime gaka nĩ kahĩĩ gakwa ga kerĩ getagwo Victor kainaina wa Karangu gaka nako nĩ kairĩtu gakwa getagwo Esther wanjirũ wa Karangu
Aka nako niko kaidi tuga kwa kare ya first born. Yes. Oh yes. Yes, ago Frieza. Jerry wa Karangu. Edena ka heka mwiwe ya kuria last room. Nage tago Emmanuel Muraya wa Karangu. Tareke idi murekere gatuma. Kire gatumire, kina kire kira tumire deshirie kugurira mutumi oyo gari. Kugia besha. Kahika unike udire dago keli. Gweta kumuhika ruga noko kadagi kaya mwetu. Naka unike weka gia yato majigwe ni gweta kukaria. Tewe bibu la yaa kuji. Semeka kwa cho sana. Aya, yoke fiki. Ntuwa kadiri hide hitu muno. Hede mwetu. Tuwa hika niyoro uguo. Desao. Na miaka hito ya bere ya kihiko yale na madina maiki muno. Madena maige. Actually, mutumio wa kwa nituagere ili hidari ya lihitu muno. Hidari ya shogere ili ye. Dukele ya daru tagaweira. Dukele ya mwigu wa yale kere ya ine etago upambe beautiful. Yale duka ya moduli yoyo. Owe. Owe to jazan. Rere ndagu mire guko Nairobi ngithie gicagi wetha uri injika yero no wadu gamiririo hiki ago mithagia Jobe High School agikoroni aratha makuma Jobe athie kwari ku kihuro athie kihuro na kamutumia wake urona haha arutaga wira fegi maikoni madha maga Rudu duka nini ni matigeire. Torna yo dukeyo. Noigwa eri mararuta mawira different. Dia thiaga wega. Toni kwandika na maandikanite. Makijira riu Karangu ni tukwenda riu. Ukuhe duka eno wetindike. In fact. Twacokire. Gucemania na gaceri. Ndiokire ya ine duka ine yo. Na kwa gaceri gaka gakwa. Niye da ikaraga gishagi na koga ikaraga Nairobi da ka rutire Nairobi gikarehe ko gishagi matuko mawe ona ko utikore da kumwira muturire no wari tuhire muno na gatukaga kihara na hebe otutiare na kana ondo kwa na madina twageragira esa family and twageragira ihinda iritu muno no ne dibikanaga hede imwe Nigeta kahega kagaciaru kahega kagagwitwo Emmanuel tondu thutha wa nduma ngai ni arehaga utheri ni twathamire nduka ya hara tugiuka guku Nairobi twikaraga haria korogocho na twikorogocho thibitari iria ndatwarire mutumia uyu akaheo mwana uyu ugwitwo Emmanuel itagwo tumaini legio ni kondidikania ikoragwo korogocho na haria kianda ni itwaragwo atumia aria mena mathina Mudota ngihota kwirihira kuheo mwana nikuo twathire kwari hagi ngiritha tu na ngiricho ithatu ukaiga ngiria magana matano ngiria magana matano ukariho kinu kana mwana gwenda kumwira mabere ya ngai ginya 1500 cia kuiga deposit diari mahitia mana nani ati Kuma korogosho haria twikaraga haria rugongo Ugoikuruka ginya tumaini twathire maguru Uri ndirikanaga hindi mwana twacemanirie na mutumia umwe Ori muriu acira kauga korogosho Esi gorinu Shiyo gusiara Na tutiare na kana kangi Wagithomo Aki kinye miyari kera dola alwe njaka. Ale mwere yu. Ndilika naga datikira mutu miyo yu ena ruo. Enyi itile ireka higa ine hale. Gaba gedhiye. Utenge liyo liya. Ndikira nane damu kwa karo hii. Ndika na ruo rongo. Ruo nimeko. Nane damu kwa lile.
Mutumisha kaa heta gia. No. Na rukiria ekire aririe ma anireire na kwari muthenya. Andu magikaga atia? Makiguaga. Ngoro yakwa ni turaga na thiri. Mutumio uyu twathire nake maguru agithie kuheo mwana wake wa mbere. Ngoro yakwa ni turaga yugaga mwathani rio kandirikana. Hari undu ngamwikira. Tuturi aririkana ni Ngai na mwathani arathi na mbere na guturirikana. No ndiraiguaga ngoro-ini yakwa ngaigua atiriri. No nyende kumuhe kindu angita giake. Tiati ikiria tu na kio tigito nare. Point number 2. Hede mwene mwe ni todu wa mehango yakwa. Goraga family ino yakwa matina hota kuthii kanitha todu na ningiru ningiru no akiona na niwira ningiru tuite. Na tutigetigete no turaithi na bena gwika ki? Wega. Hede uri. Ni mwene tikuaga ruo ndakora ciana ciakwa itina hota kuthii kanitha. Ati todu wa mehango yakwa no ni njue kuma umuthi na todu nake mutumi uria njitikiririe gutungata na ni kwenda gukania andu undu kana mwikire ciugo kanua uyu ni murata wakwa in fact ona ungimwira atia kwenda gukwira no ndia no arinjira rimwe rimwe ngenagia njiraga riu tarora giki na ni mukarora tugwitanaga my friend na guku barabara. No, you need message here, Dona. And they don't know that Canada is a four way ticket. So, God, I will appreciate Mono. I will get Yago to Lia. Mago Macumo, the Macau Miraguaqua. Amen. To do Okuru. Nagai, we saw to the Mia Mono. But we need an amount of my game. I do in a half Victor. I do in a high Esther. I do in a high Emmanuel. Not quite that Mono. Ukwiriria bathi de nyinge uhoyagire to ni ahoyagira muno wenda tugithie na mbere agwitinde ka muturi yo tukugeithia ya sa udaragi na mudu mudu thini wa family githi gutikire mudu uri waragia nigwa ngiru ko twaragia ithue ri gugu tingi ikarika no ni tondu wa giti yo giakwa ngeithia ndo ya no kimera ni wega ni guka bathi yaku. Madani Yagosu. Madani Yagosu. Murega. Abere ni gucokia ngatho. Ti mundu mukenu muno, ona korwo ni ngwigitwo ndumaini muno. Tondu ndikumenyaga. Tukiriria kiroko, ndiramwirite bathi ndi yakwa uthuni akorogo we no ni undu wa mihango gwiciria ni akorwo ni arariganeiru. Ngimuririkania. Kiroko kira ndamwira umuthi ni bathi ndi yakwa urangurira ki? Nyoniri ya theka na akira. No ni ndagoca Ngai muno tondu amamu hari ahurire thimu ndiri o muci ajira ni ndiroka gukuoya he handu ndirenda tuthie nawe na tondu tutiirigai ne ndamwira ni sawa oke ajoe ajira umuthi ciana itiri thukuru thambia ciana ndamwira ona no twae guthie na ciana tondu cikiri na mundu no ndimatige ajira ihi ndugatige ciana mathambie na mathambia oka njoya twathiä thä ka nä mathigire nduma-inä må no twathiä thä ka andå må kawa-inä twaikara twaikara tahå rä a wabamå ra ya thimå ndamå ria kaä kå rathiä atä anjä ra ähä må thä njugire å twarwo tuaä tondå å njä rire nä mbathi ndä yakuä ndå gagä ikare må ciä tamwä ra nä sawa anja na tondå niä nä ramenya ndä na gå kå matuthiä hota gå gå twara handå rä werä gä a na må thenya mwega na mwä enjoi hä ndä ä yo twä må kawa-inä ndaikara hau twaikara hau gwä ciria no korwo mamuhe å ndå akå menyaga no ndekwendaga kå njä ra okä nä ndacokia ngatho må no tondå niä ona ngä å ka ndikå menyaga ndoka ndä nduma-inä aktwarä ti å ndå ngå menyaga atä uma må bange ona korwo nä mwarora nä mwona å rä a ndamaka ndikå menyaga ndikwä bangä te atä å rä a må ndå okaga ebangä te harä irie atä oka mbathi ndä no kumä rä rwo ndaumä rä rwo na nä ndacokia ngatho arata ituothe arä a tå toyaine nä ndä monaga kå rä a ngai akå rathime Joyce Amanda God bless you Pastor Dego nä njå ä no kondå njå ä no niä nä ngå ä ngai akå rathime Brandoni nä maruta wä ra mwega ngai akå rathime må no inyuothe ona rä two wä na marä twa cibå witå na kå rä a cio tå tå ratumanaga thutha nake ngai akå rathime må no inyuothe ngai amå rathime na nä ndakena må no
Thank you.